Esta nenda kulihe mujoro kete kanitha gwitu aratudire maundu ma magegania. Aya, ti uria wanyu wa tene. Ndakora ni mugeni urokite aratwira uhoro wa kwigaira ithu na kugaya thi. Ugicunguruma mundu haria kuhota. Ti uguo? Ariga aratwira atiri Ngai indo ciothe ni cia Ngai na toturi akeri. Toguru ni haria wenyitire uguo ri ni haku. Tarugo ndakunyitire ugituika kindu wakwa. Tudu no gwe wana ko odea mundu muno kwa jawe. Ni tatia. Yani ri aratwira atiri haria wakinyithia makinyari wahenyitire uguo ri ati undu gatuika haku. Nduguthi kwa muthuri uria wehara murimo mutongu ukinyange kuwo ukuguthwo ume ndogo. Tudu no gwe mune athia kari na mundu wega no na atwira atiri ona ndamenya kira gitumaga ati migunda na ithaka na mititu na ki ciumbitwo ni Ngai no wona andu makiendia guku. We uraga kwendia niki? Ni takiri. Hayo marutire ku? Riu ni turi tono nyende kumenya marutire ku. Nigetha ona ningi menya kwa marutire ri ona ninga kiendagia. Urakija ningi muja muri ni uru. Ninga ningi ni terehingica tondu riri. Muda twiri atiriri. Migunda ni ya Ngai. Na ona ati mundu ena ika magana meri atinagia kiendagiria andu guku. Na thi yothe ni ya Ngai ukariga atiriri. Rutha ruo wenyero kwendia migunda na ni ya Ngai arutite kurutha. Ni Ngai ukoetikiritie andu amwe gwika kinya mawaganu. Icio ni biashara. Ona ungikigura na wendia uria mundu agura ngari akendia nyumba ukendia biashara ukendia. Ugo muhunju ucio ni amuhingica muno. Na akoya no urutari muhingicanu ke ngwire mukuona thina. Ati wenyitira kindu giatuika giaku. Tathi nyite ngari ria mbugua. Wona gukurekanite kindu kingi. Ekori muhunju ka na ariga tine gucoka aenda gutuhere lessons cia kwigwatira indo cia Ngai. Indo cikwigatwa cigwatagirwo indo ni guthukuma ithukumagwo. Urona andu magithukuma gitu twenda kwi itu nduriragira guikara wega. Muno kwanja na njira nene. Ruta wira na kio na ureke tuteithanie guku tukuria indo turere tuburi na ki twanjie mabiacara guku tutwitongere. No tu watu wakwinyita indo ciene gutire kindu ta kwinyita indo ciene gutire kindu ta kiu. Yokani.